Nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria Wangari Kuria kana Farmer on Fire aragio cia ũrĩmi, kaingĩ agĩthomithia andũ na gũthathaũra ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũtangĩringithanio na ũrĩa watũire ũrĩmagwo mĩaka ya tene. Tumucereire mũgũnda-inĩ wake mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado, na ona gũkũ turamũkora akĩoya video ya gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa igunyũ. Igunyũ nĩ irĩ bata mũingĩ mũno, including protein, na kũrĩa tũrutaga protein itũ ya kũhe ngũkũ ĩrĩa tukanagio irio-inĩ cia ngũkũ, irio-inĩ cia ngui, irio-inĩ cia ng'ombe. Kũrĩ we kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria nĩ gwa bata tondũ nĩ gũteithagĩrĩria gũkinyĩra andũ aingĩ, arĩ guo muoroto wake wa kũhe andũ arĩa mangĩkorwo matarĩ na wĩra rĩciria rĩa ũndũ ũngĩ mangĩka. Na o ũguo noguo tũthiaga twĩkĩte research tukona nĩkĩ andũ mareka thaa ici kĩramarehera mbeca kĩngĩteithia andũ in the future. Koguo tukĩanjia kuona tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi a ngũkũ rĩ, nĩkĩ tũngĩka tũtigaikio nja tondũ thaa ici irio cia ngũkũ cia igũrũ mũno, nĩkĩo ũrona arĩmi aingĩ nĩ marorĩra ũrĩmi ũcio. No tukiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgũtigara thoko, no rĩrĩ what can we do to make sure atĩ cost itũ ya production nĩ thĩ. Rĩu nĩrĩo twanjirie ũrĩmi wa igunyũ iria ithondekaga ngi. Ũhoro na mushroom nĩ makunũ, gũthiĩ ngĩthi seminar ngĩrĩha 2,500 ngĩbundithio, ngĩona gaka nĩ kanyamũ ingĩthondeka mbeca tondũ tũmĩbira tũu 10 kana 12 nĩ tũrauma 200. Rĩu ngĩona ĩyo nĩ ũrĩmi ũngĩndehera mbeca cia naihenya na bado ndũrathũkia mũgongo. Tondũ ũrĩmi ũrĩa tũmenyerete nĩ ũrĩmi wa ũtinde riũa-inĩ. Rĩu nona rĩu niĩ ndindĩte riũa-inĩ nona ti wega. Rĩu ngĩciria nĩkĩ ingĩrĩma itarabatara space nene. Ũngĩnyona harĩa Instagram account yakwa na ndũngĩciria nĩ ya mũrĩmi. Tondũ kwamba hũre makeup ndandunga ka outfit ũguo na ndũngĩciria ndĩ mkulima. Ĩyo nĩ effort ya kũgeria kũvutĩrĩra andũ arĩa matarĩ na mawĩra, andũ arĩa mararigwo nĩ kũmekuona wĩra. Anjia na kĩrĩa wĩnakĩo. Wangari ndakorire akĩrĩgagĩrĩra gũgatuĩka mũrĩmi, na ona athomete na akagĩa na thũmbĩ ya degree na masters, no rĩrĩa abutirwo wĩra nĩguo atuire itua rĩa kũingĩra mũgũnda. Koguo ndenda kũingĩra NGO world, communication, political science, advocate, ndetere andũ ndiuge ici human rights nĩ irathũkangio no rĩu nona rĩu ngoragwo ndĩ advocate wa agriculture. Ngera andũ tigai kũrĩma ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩma. Ĩyo ndĩratũteithia kũhũthĩra makemiko, kũhũthĩra mapesticide, icio nĩ irathũkia tĩri witũ na igacoka igathũkia mĩĩrĩ itũ. Ũrĩmi wake ũhũthagĩra gĩcigo kĩnini kĩa mũgũnda, na nĩkĩo ahotaga kũrĩma buroti-inĩ icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Gĩtengera. Ũrĩmi wa taũni wĩ bata. Ndũganyarare wone andũ arĩa mena mĩgũnda mĩnini matiĩkaga ũrĩmi. Acio nĩo maihũragia marikiti, nĩo maheaga irio Kenya. Small scale farming nĩ 80% ya kĩrĩa tũrĩaga. Koguo harĩa wĩnaho onakorwo he hanini nĩ ha bata mũno. The idea nĩ kũ-maximize. Hena mũndũ wĩna ĩka 5 na gũtirĩ ũndũ areka nacio, kana ararĩma rita rĩmwe mbembe ũhoro ũcio ũgathira. Koguo nĩ ũhoro wa kuona kĩrĩa wĩnakĩo na how you can maximize, how ũngĩthiĩ igũrũ. Urban farming nĩ very beneficial tondũ ũrakora ti andũ aingĩ mararĩma mataũni na ũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ marenda irio. Koguo ti ũndũ ũmwe na mũndũ wĩ gĩcagi, mũndũ ũreka urban farming ena benefit ĩyo. Kuma igunyũ ici iria kiro ĩmwe ĩngĩkinyia nginyagia ciringi 2,000, makunũ ma kũrĩa. Ũrĩmi wa makunũ wĩ mbeca. Tũnyamũ tũtũ tumagĩra ũguo. Tũdoti tũtũ ũrona, woka rũciũ nĩ makunũ, mũthenya ũcio ũngĩ wĩ thoko. Na mahuti maya marĩa nĩ irio cia bata cia ngũkũ, o gacigo Wangari arĩ nako akahũthagĩra na ũtaaramu na ũbacĩrĩri mũnene gũtigĩrĩra nĩ kamũhe mbeca nyingĩ atekũnoga mũno. The ideal farmer Kenya ina less than 1 acre. Koguo tũrenda kũ make sure that farmer ũcio ũraira kamũgũnda gake kanini oka ona ũrĩa tũreka. Twĩna maũndũ maya mothe, igunyũ, indo icio ingĩ ciothe, nĩ kuonania you can maximize the small space ĩrĩa wĩnayo. Nĩ kaingĩ anekora handũ ha mũgambo wake ũrenda kũirwo tondũ nĩ mũtumia, no ũgĩ ũrĩa mathĩte ũrĩmi-inĩ ndũngĩmwĩtĩkĩria aikio nja wa metha ĩrĩa ĩratuĩrwo matua. Atumia nĩ backbone ya agriculture, no ũrĩa tu matarĩ decision makers. So koguo niĩ gũtuĩka CEO wa kambuni yakwa na kwanjia kũnegena ũhoro wa agriculture, andũ nĩ marigagwo ũyũ nĩ kĩareka na andũ arĩa icio kweli no irĩme. Ndũkageria kũiganĩra harĩa andũ marakũiga atĩ kĩrĩmo. Ukulima nĩ wa andũ arĩa matathomete, andũ arĩa mena gĩko, andũ arĩa mahana
ũndũ ũtahana Farmer on Fire niĩ ndĩ haha kũmonia atĩ bado no ũslay na ũkorwo wĩ mũndũ wa mũthanga. Ta Kajiado kũrĩa aikaraga akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthomithia atumia a rũrĩrĩ rwa Maathai njĩra ingĩ iria mangĩrũgamĩrĩra nacio tiga ũrĩithi ũrĩa ũngĩmatua thĩni o na ihenya. Tondũ nĩ ndĩrabundithia atumia arĩa me nyũmba arĩa maikarĩte tu ũguo especially gũkũ a Maathai arĩa rĩmwe marahũrwo mũno nĩ drought, kiangazi gĩkamahũra mũno ũgakora ng'ombe ciao nĩ irakua, mbũri nĩ irakua. Koguo ngamabundithia ngamera atĩrĩ rekei tũgarũrĩre diversification, to mũhaka ũrore o hamwe noho harakũhe mbeca. Nĩ ũgũkora men they are very confident, marahota kuga ũrĩa mekaga, ũrĩa kambuni ciao ciĩkaga. No waheo kamweke ona ndũrenda kwaria, ũrenda kũhoithia arabu ũrĩre harĩ andũ. Niĩ hotaga kwĩra atumia na nginya nĩ nyandĩkĩte mabuku ma kwĩra andũ aria, reke andũ mamenye kĩrĩa ũra-offer community tondũ kĩu kĩna bata mũno nakĩo. Ihinda-inĩ inini rĩrĩa akoretwo arĩ mũrĩmi nĩonete maciaro ma kĩo gĩake na gĩkabũ gĩake kĩa iheo gĩthiĩte na mbere na kũimba kĩonereria kĩa marĩhi ma thigino yake. Kinyĩte nginya New York ngaheo award ĩyo ĩtagwo Global Prize Citizen, arabu nĩ thiĩte nginya South Africa ngaheo award ya 40 under 40 Africa under the category ya agriculture. Hetwo awards ici ti ũndũ wa mbeca iria thondekete harĩ Farmer on Fire, nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrarehe community hamwe. Ũgĩ ũrĩa arathiĩ na mbere akĩũnganagia arawĩiga mabuku-inĩ nĩguo ateithagĩrĩria andũ aingĩ arĩa mangĩkorwo na rĩciria rĩa ũrĩmi matikanambĩrĩrie noti take. Mbeca cia Africa cia agriculture cihũire kũihũra na andũ nĩmaikĩirie links. Ĩno nĩ Google Academy, andũ apply. Andũ matiendete kũ apply, marenda tu kũingĩra DM, Wangari njethera wĩra. No ndamwĩra apply, ĩno nĩ grant ĩra support atumia, ĩno nĩ grant ĩra support youth. Nginya Kenya kwĩna opportunity icio. Koguo korwo na karũgano, ndũgaikare tu ũguo uge nĩ wetigĩrire kũgeria tondũ ng'ania nĩ ageririe na maũndũ make magĩthiĩ ũru. Aca, try. Tabarĩra-inĩ ya ITUGĩ tũgĩkũngũĩra Wangari Kuria, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. It's about gender and agriculture.